Utuko wa gukia Jumamothi mihang'o ni rugamite kaunti-ini ya Kakamega thutha wa magana ma arumiriri a uria urari mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga gũtabania icora ria thayũ magĩcakaya gĩkuũ kia mutongoria wao. Gavana wa kaunti ino na uria noe muikariri giti wa kiama kia ODM kaunti-ini ino ya Kakamega Fernandes Barasa nenyitanire na mũingĩ macakaya-inĩ maya akimerera bathi iria igakua arumiriri a ODM kuma Kakamega nginyagia Bondo mathiko-inĩ ma Odinga muthenya wa Kiumia. Mimi nimeamua ya kwamba tutatoa basi za kupeleka watu Bondo. Oho gavana ni anyururetie aria marauga gĩkuũ kia Raila ni gĩgũcũngĩrĩria gũtharara gwa kiama kia ODM akira arumiriri ati kiama gĩkĩ gĩtigũthukio ni ihuhũkanio ona thengia wa Odinga kwehera. So nataka kuambia wale ambao wanafikiria kwamba baba ameenda, chama cha ODM imekufa, watashangaa. Watashangaa kwa sababu the king is gone, but the spirit and the crown will live on. Long live the crown of Raila Amolo Odinga. Kiribotera Inooro TV gĩtagwo Francis Garuya.